Rĩu rĩ Ĩ. Wathi mũgete rĩ. Atĩ wathi mũgete? Yes. Rũu nĩ rwĩmbo? Ĩ, nĩ gĩkundi. Oh. Ĩ. Oh, gĩtagwo wathi mũgete? Yes. Aumĩte na kũrĩa gwĩtagwo Shauri. Shauri moyo kana shauri ya kũrĩa Nyandarua? Nĩyo ya Nyandarua. Oh, ehe. Yes. Wathi mũgete rĩ, nĩ makoretwo makĩina nyĩmbo ici cia tene na makanogora andũ. Oh, traditional dance. Yes. Na thutha ũyũ rĩ, he mũteti wĩho mekagĩra campaign akĩmagũrĩra ala za muziki. Yes. Indo cia rwĩmbo. Ĩ, gita. Yes. Ĩ, mehere ciĩgamba matukanie. Oh. Mathathaũre kĩ. Maume traditional rĩu moke neo na tradition. Actually, mama, they get a nice fusion. Like a fusion of, so you know, nyĩmbo citagwo Afro fusion. Rĩu yao nĩ ta culture fusion. Yes. Nĩ ĩrakunyĩrwo ngita, no no ĩragũthĩrwo karingaringa, na ĩkagucĩrio, ĩkaringaringĩrwo ciĩgamba. Yes. Ndio. Na mekire nginya keyboard. Yes. Matongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo nĩ Heshon. Na haco. Ĩ. Na acio nĩwe ũkĩrĩhagia mawĩra na akehokerwo nĩ gĩkundi kĩu mũno. He is a manager. Yes. Tondũ nĩ haco rĩ, guoka nĩ national and global language rĩ, nĩwe ũkoragwo ahetwo taranda ĩrĩkũ? Taranda ĩyo. Yes. Nĩ ahotaga kwaria lugha ya mama na lugha zingine. Yes. But now the entire group nĩ marajadiri ũrĩa mekũmũ impeach. They want to impeach the manager. Wanasema walibanti juu yake. Nĩkĩ marekire? Kaĩ manager aramaneanire? You see, he kũndũ metĩtwo kũringithia rwĩmbo harĩa hetagwo Naikuru. Mũkawa ũyũ wĩ haha ũkĩoya njĩra ĩno ya kĩrĩa rĩ, Ya kĩ? ya gũthiĩ kwa Gathemba rĩ, mũkawa ũyũ wĩ haha. Gwĩtagwo what is it called? That one. Nĩ ndĩrawona. Ti stem, wĩtagwo atĩa? There is a name. Ũcio. Mũndũ ũmwe aramera atĩrĩrĩ, nĩ akenio mũno Nĩ ũini wao. Nĩ ũini wao. And they are very unique. And true they are. Wathi wegete rĩ, wako sawa. Yes. Aramũria kana nĩ maumagaraga kũraihu. Arauga tumirio Shauri. Yes. Tuoka Naikuru. Na nĩtwendaga kũrarĩrĩra kũrĩa tũraina. Tũtikahĩngane na kĩ? Na Na bara. bara. Yes. Marakirwo mũthuri ũcio rĩ, akorwo kũrĩa na mangai. Na gwĩ kũndũ endete gũthiĩ kũhahũra andũ thĩinĩ wa Tanganyika. Oh, arutagĩra na manga. Yes. Ũguo ena raini kũrĩa Tanganyika. Yes. Hena mũndũ wĩna cultural festival na nĩ etaga aini kuma the East African region. Yes. Na hiyo ni mzuri. Yes. Marakĩũrio o mangĩenda kũrĩhwo atĩa. Marakiuga tondũ gũkũ rĩ, gũkũ tũkũnjũragĩrwo mũndũ inya. Yes. Tũkĩte rĩ, tũneo mũndũ cigana? Inya inya. Inya. Na nĩ aigana? Nĩ atano. Nĩ atano. Ũguo nĩ baũni. Yes. Maramba maroria Longido, tondũ maraigua nĩ kũndũ gwĩtagwo Longido. Oh, Longido, Tanzania. Longido nĩ rĩrĩ, wahĩtũka harĩa Namanga ha custom rĩ, ndũgũthiĩ mũno. Aha, wanyita bara ya gũthiĩ Arusha. Yes. Mũciĩ wa ndagĩka ta ithiĩte mũno 25. Yes. Kuma Namanga border point. Ĩ, gũkinya harĩa hetagwo Longido. Marakiuga gũtirĩ kũndũ matekaga atĩa? Gũtirĩ kũndũ matangĩthiĩ. Yes. Mbona nĩ gũkuoneka mbia. Marerwo nĩ megũthondekerwo nginya marũa marĩa metagwo temporary passport. Magĩkinya harĩa mũhaka. Makinya harĩa mũhaka-inĩ. Yes. Mũthenya ũrakinya ũrĩa marararĩrĩirie. Na maroya thabarĩ ona marauga fare nĩyo mekwĩrĩhĩra. Makinya kũu macoke. Macokerio. Yes. Kũndũ kũu mũngĩtũrũgamĩrĩra ũtoro na irio rĩ. Twĩ sawa. Na thweri icio nĩ igatũtambũra. Marauga ithuĩ mũgũtwethera mũndũ ngiri mbaũ. Baũni. Yes. 2020. Tondũ kũu nĩ kũraihu. Arerwo hakuna pro. Hakuna matata. Hakuna matata. The spirit of Africa. Oh, yes. Muungano wa Afrika Mashariki. Ndio. Shauri marauma a day before. Yes. Maranyũrũrũka. Yes. Ona manga. Maratathi, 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 maratathi. Kũrĩa gwa customs. Yes. Na marathecwo mũrimũ ũyũ wĩtagwo atĩa? Ũyũ mũndũ eragwo ndũngĩhetũka ũtathecetwo. Yellow fever. Yellow fever. Yes. Agia katĩ ũkũmundwo nginya njanjo. Gũkũ gwatuĩka no nginya. Atiriri, ona ithuĩ nĩ amangĩrwaria angĩ. Marerwo kũndũ kwĩna mwene rĩ, mũndũ ahũthagĩra watho ũrĩkũ? Watho wa mwene. Kĩmundei. Na tũciendaga njanjo ici. Ya mũico twĩrĩga kobindi. Ĩĩ, na twa mundu ũyũ amwe itũ rĩ, nĩ macenjirie nginya mĩrakarĩre. Nĩ matuĩkire temperamento. Yes. Ake mundu ake. Maramundwo njanjo. Maraingĩra Tanganyika. Na maragĩthiĩ. Marerwo rĩu program ĩkĩhana atĩa? Ĩhana ũũ. Marerwo nyinyi ndo maitwa nani eti? Maitwa ati kikundi chenu hicho kipi? Wathi upi? Ati wathi gani ati? Wegete, si ndio? Wegete, wegete. Mtaingia baada ya kikundi cha kutoka kule Burundi. Wale Warundi wakishamaliza ndo mtaingia mtekeleza wajibu wenyu. Mko sawa na ala zenyu za mziki? Na hacho nile tuko tayari. Leo niwe manager. Tulikuwa tayari njana. The team leader. Oh yes. Lakini githie rwimbo reke andu maugiririe. Mmeweza sana kweli. From Shauri with love. Hata tulifikiria kwamba nyinyi ni wale wa Wasafi. Manake sauti zenyu nyororo kama Diamond Platinum. Mna sauti nzuri tu kama za Zuchu. Mmenifurahisha sana. Mmewafurahisha mpaka walioandaa. Furahi. Wamefurahia kweli. Ni heshoni. Ama kwa kweli tuseme mmetufurahisha. Sasa nafikiria baada ya muda ambaye anashughulika na maalipo atakuwa hapa aweze kuwa sote, si ndio? Makunjurĩrwo mũndũ ciake ciake. Bila chaka sisi tunaibaga hivyo. Hata mkitaka tuendelee, hata mkiwa mnaweza njaa mbei, tunaweza piga seti ingine. Matithakagia rwimbo. Yes. Mũrĩhani aragĩũka. Maraneo mbaca. Nĩ ramagegia. Tondũ nĩ mbaca ya A4. Yes. Nĩ mbaca ya A4 nĩ ĩno nene. Ĩno twĩkĩraga CV. Ĩno ĩtagwo 44. Nĩ muga 44 tirika rĩa mũthoni. Aca. Nĩ ikũra kũrũ. Yes. Rĩu tene mũno nĩ akuaga maratathi maingĩ mũno tondũ there was nothing soft. Nyamũ ciarĩ hard copy. Ajo nĩ he athuri mathiaga na document ciao ciothe. Nĩ gwĩtigĩra mũtumia no endie indo atarĩ kĩ. Atarĩ hakuhĩ. They used to travel with the entire documentation. Karĩ ho karetha. Yes. Rĩu marekĩrwo mbeca mbaca-inĩ yake. Ya A4. Marauga icio na hatirĩ bata magũtinda twĩtarĩra gũkũ. Mbeca ici tionagio kĩ? Tionagio riũa. Ningĩ mũririkane twĩ bũrũri wa ũgeni. Rekei tũthiathie. Twakinya na hau mbere twĩke atĩa? Tutanakinya gwoka bi Kajiado rĩ. Yes. Nĩ tũgwetha handũ. Itũ tũtiagĩtie rĩ. Cienda kwanja ta ihinda piũ. Harĩa rĩu marahingĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo butua rĩ. Nĩ ya mwaka-inĩ. Tondũ nĩho mwarathethũkĩire. Wĩtagwo Njerũ. O makinya na manga. Arauga atĩrĩrĩ. Na icio nĩ niĩ tũtongoragia wega no ndatigũkararia rĩ. Andũ nĩ maroraga mũndũ agũkorwo ekĩrĩrwo kĩ? Ndũma. Kana ikwa. Makĩrora rĩ. Mbeca ciandĩkĩtwo serikali ya muungano wa Tanzania. Marakiuga ĩka citarĩ cia gũkũ. Githĩ ndimwĩrire twĩ bũrũri wa ũgeni? Itikĩrĩ thĩna. Bata nĩ gĩkinya ũrĩa twaiguane? Ũrĩa twaiguanĩire. Yes. Marakĩona atĩrĩrĩ. Tondũ tũtiĩcenjania na kũrĩa rĩ. Nĩ tũbangĩre o ha. O haha. He andũ macenjanagia mbeca hau mwaka-inĩ. Maragĩthiĩ na mondo wao. Hajambo. Nashukuru baba, shikamo. Tumezika. Tunataka utumbadilizie pesa. Amenya arutire icio nĩ Mũkenya. Tuende nazo zikiwa za kwetu. Hapa sileteni hela. Leteni hela mlizo nazo. Ndio hizi tuhesabie tuambie ni ngapi. Kirata roho hau. Yes. Marerwo pesa za Tanzania ni shilingi 100,000. Za Tanzania. Aya basi tu pesa Kenya ni mtu 20. Tulikubaliana mtu 20. O macenjie rĩu kuma cia Tanzania maneo mbia cia Kenya. Marerwo atĩrĩ, Cigayanwo. Ciunanwo. Mara sasa hizi shilingi moja ya Tanzania ni hela ngapi? Icenjagia na 20. Shilingi moja ya Tanzania ni hela ngapi? Ni 20 eh. Mzee, nataka tuelewane polepole taratibu. Ni nne. Sasa hizi 100,000 za timu serikali ya muungano wa Tanzania utazigawa kwa 20, zinakuja ngapi? Ate. Ngonja. 100 gawa kwa 20 zinakuja ngapi? Nacho ni anga andũ atarathi wega. Taingura Mungu lio waku ni ule gakureta. Ngonja, ngonja, umesema Ni 100 za Tanzania. Sasa tugawe. Ni laki. Sasa hii laki muigawe na 20 za Kenya. Mbona hamtuelewani mzee? Igana riuna. Kwani hata huko kwenyu kuna koni mani? Hamna naye wa koni mzee? Era mmenipa ndo hizi sijazitoa kwenye meza. Mzihesabu wenyewe. Era hii ni laki ya Tanzania. Nataka mlienewe. 1,000 ya Kenya ikija hapa ni 20,000. Aya, wewe wanyaje nenyecho ule madhabu na yenye. Turaugite tuneo ngiri igana. Tunane mundu ki? 20. Igana no cigaite na baundi ri. Ni 5,000 mbia cia Kenya. Maneno haya mzee, hela zenyu hizi. Wewe washa. Mzee. He Kasimu. Kasim. Mwite Adija hapo. Kuna kizungumkuti hapa. Nataka uwaeleze hawa wa Kenya. Manake kidogo hatuelewani, wamenipa 100,000. Tumempea 100,000 ya huku. Wanataka niwabadilishie kwenye sarafu za wapi? Za Kenya. Za Kenya. Sasa sarafu za hapa na sarafu za Kenya muelezee pole pole kama watoto wa chekechea. Mutumia wetagwo wa Magi ũmekagĩra soprano ĩrĩa ya Selina rĩ. Nĩ ũrameire. Wũianga nĩguo kũrĩ. Wũima wũi Ngai wũi. Nĩ 5. Gatũrũme gothingu nĩ ng'ori. Nĩ kĩng'ori. Ĩcioka cia gwitũ nĩ ng'ori. Gũtirĩ ũndũ ũcio mbeca gakũnia no ciũke ũguo. Tehe namba ya mũndũ ũcio rĩngĩ. Ĩyo namba. Ĩrahũra. Yaku ĩkoragwo ĩ MTN kana ĩkoragwo ĩ Vodacom. Anga nĩ Vodacom. Yes. Hello. Nam nam. Mshafika kweli? Tumefika na tuko kwa mpaka. Huyo ni nani? Ni Abubakari. Mbona mnatuimbia? Tujawaimbia sisi, nyinyi ndio mlituimbia. Sio kuimba ya kuimba. Kuimba ya wimbo. Pala tatizo mzee wangu. Mmetupatia pesa ngapi? Tuliambiwa mlisema mnataka mlipwe 100,000, na tuliwekea kwenye bahasha 100,000 taslimu, hatukutoa ndururu. Sasa wewe unika tukupatana vizuri. Hii laki wacha kuiita laki. Hii 100,000 tulisema ya Kenya. Sasa si mngesema milioni. Hapo sasa, hapo sasa kama mlitaka laki, mngesema mnalipisha 2,000,000. Mara na 5,000 tu. Ajo ni aratutukania makiria. Arauga ningĩ atĩ nĩ 2,000,000. Bubakari. Hebu wacha niweke kwa sauti kubwa wasikie. Haya, sema. Loud speaker. Nalo kueleza mzee na hasho ni kama mlikuwa mnadai laki ya Kenya. Piga mara 20 zinakuja hela ngapi? 2,000,000. Ndizo mngeitisha. Sasa sisi tuliwalipa kumlichoitisha. Sasa Nason, usinipazie sauti, aliyelipisha ni mimi Emmanuel. Ngai, unajua tunaweza mlogeza. Sasa ushaingiza usirikina. Anatokuroithia. Sasa hii ya njumu na sasa tutawalipa vipi na tarakimu zilizoandikwa ni hiyo? Icio no marĩire moke maikĩtie moko mĩhuko. Aigua nĩ ngũ 5. Nĩ mũndũ kĩ? Nĩ mũndũ rũcang'i. Mũndũ gĩkĩngĩ marĩire hau na manga. Maracokire o kũu. Marauga tondũ marũa marĩa tũrĩirwo tũirwo nĩ ma mĩeri 6 rĩ. Tũcoke kũndũ kũrĩkũ? O kũu. Marakora hema ci nyambũre. 5,000 irawathira. Mathiĩ borithi ya kũu marerwo atĩrĩrĩ. Jeshi letu la polisi huzingatia sheria za polisi wa kimataifa, yani Interpol. Mwende muandikishe kesi Kenya, muandikiwe barua, muje na kandarasi mliowekania kidole, tuelewe kwamba mkataba uliokuwepo. Hatukuandika ni mdomo. Sasa mdomo mtupu hapa ulambwi mzee. Mlisema mmetoka wapi? Shauri. Sasa shauri yenyu. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija. Leo wa maathani. Ate wa maathani. Nĩ mũndũ wĩtagwo wa maathani. Mũndũ wĩtarĩtio na rĩa wa maathani. Ũcio nũ? Mũthaitũ. Moses. Utha nĩ atiranirie. Nĩ aragatiranirie. Augire ndatinire. Ũmbarĩtwo harĩa ũguo thometiranio na rũthingo. Nĩ mũtaimi. Tondũ aririkana there was a DG. And I have not had another designation of a DG. Polycarp Igathe. Watiranirie January. Ũcio aigire rekondi gũgatirania January. Yes. Akiuga niĩ ndigũkia ndoro. Na mũndũ ũyũ mwathurire gavana. Niĩ tũtikũrika ndoro-inĩ nake. Mũndũ ũcio IQ yake na yakwa rĩ. Tũranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Tũranĩtwo ta ngoma na kĩ? Na thomi. Na agĩtirania. January. January. Riũa rĩ igũrũ. No nake nĩamenyaga nĩ mweterere kũrĩa kwa FIFO. Yes. Na amenya FIFO ndũgagĩthake nayo. Yes. Is a multinational. Yes. Rĩu Mutha nĩarakĩũria mathabu wega. Aretera finance ĩyo yambe ĩrĩke. Abangwo tondũ waricaini thirikari-inĩ ti raithi ũthiĩ gwĩtia kĩndũ kũndũ kũu. Ngwĩciria areteire tũbia twa mũico tũingĩre. Yes. Aragatirania. Era mũndũ wake athiĩ kimunage. Andĩka marũa. Andĩka, andĩka, andĩka. Ndĩreciona andĩkĩte tene. Yes. Nĩ ndĩti aretereirie. Kimunage tũmarũa tũrĩa tũrandĩkĩte rĩ. Aregeria mũndũ ũcio. Tũmarĩra mũndũ ũcio mwĩre tũtienda wĩra. Twaigania. Atĩrĩrĩ, jameni. Jameni. Twandĩkirwo atarani twĩtarage. Tondũ rĩu advisor agĩkĩtiga wĩra nĩkĩ? No korwo nĩ gũburacirĩtwo. Kana ndarĩ handũ ĩrĩ kũũria ũtari. Iya atuĩtwo motivational speaker. Ye ndatiaria iwe ũcio ndikwenda niĩ. Ũragĩtinda guo gũburera gũburera. Reke njoke kĩharo. Athiĩ Gatundu. Ona ndarũgamĩte nginya ngavana Kĩambu ngiringa thĩ. Jameni. And you know, of course, Ĩĩ. the opposition and the government Ĩĩ. is watching his move. Of Yes. course he is not a small politician. You know, Moses Kuria is not a shove over. Yes. He is a man who knows how to reinvent himself. Yes. Yeah. Na andå amwe rä Yes. Especially in politics, Yeah. kå rä andå ngä ndo makoragwo mwena waku onakorwo hatirä å ndå må ingä mareka gå kä ra me mwena å rä a å ngä. Yes. Rĩu ngwĩciria kũndũ kũu nĩ onire nĩ araimwo maiki mũno. Nä mwehereria ondondo na maiki. Yes. Rä tå gatige. Rĩu mũndũ ũngĩona kayo handũ arie ũcinde kuma wabici cai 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 ndĩkĩrĩ gathemba. Tiga themba arokagä ria andå cai. Acio no kũingĩra wabici kũnyua cai ũcoke ũinũke acha turudi kwa watu. Endia kamera å ragio we wä å. Ũgetia kamera ũkaigua karairwo MC ũrĩa ũngĩ. Ũkĩona nĩ ũkũhe andũ ngatho cia cokio jameni. Nginya matibi matigä tiranä ra nawe. Ndetabarĩra coki wa bwana ngĩnjĩta tondũ ndĩretwo ngĩadvise you. Nginya wa nyambura ndahũragĩra thimũ. Kwahinda kĩhumo ndwandwete thimũ yake ngaigua karaheire. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũhũrangĩre thimũ. Ĩĩ. Yeah, of course no nginya kå hå rä rwo Ĩĩ. Nä andå arä a makä oyaina makä må rie må nene gakå rathiä atä a mani. Ĩĩ. Ona he thimũ atangĩamba kuoya. Ĩĩ. Tondũ ĩ, andũ amwe matikĩrega kwaria nake. Nĩ ekũigua mũnene Ndaria nau. Nĩ methu. Ndambambatia thimũ igũrũ. Renga he thimũ njetereire. Ah, rĩu gatarĩ ndĩreciria. Na ndaria nau. Nĩ Baseka gavana. Wanagu. Mtarajiwa Nairobi. Wanagu. Mtarajiwa. Njetereire thimũ ya mũnene waku. Ah, mkubwa. Ah, mani thang'wa. Thothoirie namba. Thothoirie namba thang'wa. Wĩrĩga kũhũrĩra thimũ ĩrĩa wekĩraga kameme country. Ũtarathiĩ China. Ngwĩciria thimũ ĩrĩa ngĩambarie nayo ũmũthĩ rĩ nĩ ĩrĩa ya atĩrĩrĩ mũndũ wa mathani ndaigua nawe nĩ ũkinyire nĩ cigũkinyire. Ndĩraigua nĩ ũikĩirie moko. Ndaigua nĩ ũikĩirie moko ũhoro na no ndakwĩrĩte ũhoro ũcio ũrĩa ndorekie bendera tũgũbangĩre mũcemanio rĩ. Ĩra kwamba gũthika horire kidogo. Ĩra kwamba gũkiora ũguo nyambe ndore ground thikĩrĩrie ground. Gũkũ nĩkuo tũmĩthikagĩrĩria na rũri rwitũ githĩ ti gũtũ. Acha nyambe ndĩmĩthikĩrĩrie ĩ. Ndikwamba ndieregete kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩkĩo ndakwĩrĩte o tene. Rĩu ũngĩũka gũkũ nĩ tũgũgũtua advisor. No mũndũ ũrĩa ũkwamba ku advise gũkũ rĩ no ngamethu ũke ũkĩte tondũ ndũngĩũka ũkĩrĩte andũ othe. Ndakĩrũga raini. Ũkwara raini o hanini andũ mamenyera tũkũrũgie. Ndĩrarora harĩa haha matangi kidogo. Tondũ ũcio tũke tũbange ũrabatara o kwambata ngari igũrũ na niĩ njuge maũndũ marĩa wĩkĩtwo rĩo kũndũ kũrĩkũ na niĩ ndikĩaga wakuga tondũ maũndũ maingĩ nĩ ngĩũĩ maũndũ maingĩ kĩ Nĩ ndĩmoĩ. Ndĩmoĩ. Rĩu we nĩ ũbange rĩrĩa ũkwenda tũciĩ ngari igũrũ andũ aya merwo the truth. Acha wewe ndio ategera kidogo jameni. Nĩgetha o mũthenya nĩ ikereka rĩa kĩ? Aca umire nĩ umire. Tena nĩ tena ithuĩ tũcangacire nĩ wehera. Atĩrĩ kwa kwehera na kũgũrũ kũmwe. Gwĩthamba ithuĩ gũtirĩ ũrũ gwĩka atĩa? Nĩtũgũciaũra. Kwaragĩtigĩra. Tũtũire gũkũ. Na niĩ nĩ ngumagara ũmũthĩ. Ndĩrenda kuohio njohio. Nĩ uyo ũrauga itanathiĩ kũndũ kũrĩkũ? Itanathiĩ mũrĩmo. Tondũ kũndũ kũrĩ kũrĩ kaugua ndĩriua kũrĩa. Kana ũgethe mbeca tũthiĩ. Kana wethe kanyamũ ndũngĩaga kĩndũ. Jameni, rĩu hau ndĩrarĩ nawe ũngĩrora rĩ. Rĩrĩa kũhũrangĩrwo thimũ. Ĩĩ. Ona Jacob no amũhũrĩre amũrie atĩ nĩ atĩa araigua. Ya, ya, vile zike wekuria. Sasa gani tulikula samaki pale Ronaldo Kosewe. Si wewe ulisema sisi tutatembea pamoja. Sasa hiyo mambo tulimaliza. Unajua sasa huwezi sita. Unajua samaki unageuza tu mara moja. Hii ingine sasa ni mfupa. Sasa kuria wewe unaondoka wakati ile wewe unakuwa sasa. Sasa papa naenda. Sasa ukiwacha mimi peke yangu hapa, watu tasema Raila. Sasa ni nyinyi mko huko. Nyinyi ndio mko huko. Mimi sasa nimebadilisha kidogo. Nataka nikule jalo, nikule jalo, niangalie vile hii inajigeuza. Atareke ngũrie kuria rĩ. Advice icio ciaku ũrarĩ na bairũ cigana? Nikwenda gũcemania ningĩ oro othe. Yo kĩbangwo nĩ methũ. Rĩu methu nĩ ũgũbanga tondũ wakĩamba ũkehera kũu ũratuĩkĩte mũtarani J Mbũrũ. Ĩ mũtarani koko. Nĩ ũgwetherwo kaũndũ ũngĩka kũndũ kũrĩkũ? We hũragĩra ngakura nĩ kũ tũrĩ. Ĩ. Na nĩ ũgwetherwo rĩtwa ithuĩ twaigua ndetwo kĩana gĩa Simba. Rĩrĩa njamba ya rũrĩrĩ tũcokio kĩ? O kahora. Ũke na kaugo kau. O kaugo kamwe ũguo nawe ndũkĩaga we nĩ ũkĩ kwaria na andũ aya. Nĩ akũrũria nĩ ndũragia niĩ. Jameni, niĩ kũrũria ndigio ndioragia. Hiyo sasa hiyo ni mambo vile najua naelewa kabisa vile tunapelekana na hii watu. Waliona andũ erĩ atatũ maũndũ makwa macokera-inĩ. Taongea tu na wawili watatu, nikae chini na wao, alafu tujameni, tuangalie vile tutapeleka mambo mbele. Aya. Saniwa ndirega kũigua mũndũ mũndũ ũricainĩte. Yagatiranirie mutha. Aretereirio July. Wiki ya mbere ciaingĩra rĩ. Hiyo mara tutikaroka rũciũ. Waambie kesho wafanye hiyo kazi nilikuwa nafanya. Sasa haki ya Mungu, mtu apeleke Bũrũri nĩ mwarie. Na magwĩka nĩ maingĩ. Hata nilikuwa nakosa masaa ya kwenda kwa maredio na ma TV jameni. Rĩu rĩ hira na mũrata we mũkuha rĩ. Hira rĩ na mũkuha. We na waki nĩwe. Mũkuha nĩ ararĩire waki nĩ wake atĩrĩrĩ. Na mũkuha he handũ ngwenda ũndũ na ibacai. Tondũ mũndũ roguo mũkanjaga ĩ. Na wethe mũndũ ũngĩ ũmwe ĩ. Andũ mathiaga marĩ atatũ nĩ gwĩtagio kura. Kaĩ andũ arathiĩ thũgũrĩ ya tĩri. They are just these old timers with their principles. You see, they always believe they need a tiebreaker. Tondũ andũ nĩ magĩaga mbara hagĩe ũmwe wake wa gũtuithania. And never mind, it makes sense. Tondũ no mũ disagree harĩ ũndũ mũrĩ erĩ rĩ, you will have a, what do you call this, one on one. Nä må kå gä a tai. Nĩ mũkũgĩa tie. So you need a tie breaker. Arakĩra mũkuha nĩ ũkũmenya tũgũthiĩ nao. Arauga ngirigorio rĩ, ndarĩ mĩhaahĩ mĩingĩ, wakorwo nĩ handũ hena kaũndũ kega. Yes. Maragĩthiĩ o Nyaibacha, hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Aramba arathimithĩria kuruu kĩ nyama. Aramera ndatherirĩ nĩkĩrĩ yahoe ũhoro. Ä hä ndä ngä he å horo. Ndio. Na nä tå kä te o thabarä. Negua gũkũ ona tiga nĩ rĩu rĩ. Tene twarĩ ya thwariga. Ĩĩ, nĩcio twateng'eria kũndũ kũrĩkũ? Gå kå. Na nĩ ndĩkĩrĩ kaũndũ gũkũ ĩ. Na nĩ ndahũra thimũ nĩ mũkwĩonera mũndũ nĩ era andũ waki nĩwe kĩ. Tå thiri twake. Ĩ, waki nĩ onagio mĩatũ. Agakĩmenya ũtathiĩ ũtakua nĩekaga atĩa, nĩ athiaga ũgeni. You know, young people don't have those statements. Ah, sir, you not here. No, yeah, I know. Young people employing such Yeah. You see, the ages you get, you now start familiarizing yourself with your demise. Now Hillary is there. Maika ati au haroka ke? Mashua. Yes. Macua nä gatarå. Nĩ gataru. Gaka gaka injini ga kũrekio kĩ? Gakå rekio maä-inä. Yes. Amera tonyai handũ harĩkũ? Haha. Handũ haha. He mũ Gen Z. Ũramaterebaga. Maingĩra kaingĩra maĩ-inĩ rĩ. Aramera mũkuha na ngirigorio. Nä nyambire kå inaina hanini twaingä ra maä-inä. Orera ngwendaga kũmũhe ũhoro mwĩ ũhoro-inĩ. Gatarũ gaka rĩ, na nyina wa mangĩ ndoĩ. Nĩ gakwa. Ona ena gatarå. Ĩ, nyina wa mangĩ angĩmenya gaka rĩ, ingĩgũrithagio thuburia mĩthemba yothe. Na meina irio. Rĩu ndagĩũka ndĩmwĩra ĩ, ona mũndũ nĩ akĩonagia waki nĩwe kĩ. Mĩatũ. Mĩatũ. Rĩu mwanake ũrĩa nĩ nyandĩkĩte. Na mbona we na nyamaza sana leo? Iko shinda. Mwanake aramwĩra atĩ, mzae, kuna venye manze foma utotolei siku hizi manze, kuna venye unadonjo tu peke yako, eh? Unacheki una manji tu peke yako mzae, sisi tuko tu huku story tu kidogo kidogo tubugda na mahipo huku, eh? Mzae, nataka kutubugda na mahipo tukiwa huku na utukanji tuchezee maziwa yetu. Karauga atia? Karauga atia? Ndiranyita. Unasema nini Kenyana kwa Kiswahili sanifu? Mzae na hivi. Si unajua sasa wale watu ingianga kwa hii boat, ulidaiwa ekange kwa tenje. O thimå mbeca cingä ra thimå-inä yake Si direct. ulidai nikibeba wadhi na ukabonga paka na wale wasio wa KWS, wale wa marine, ati doi kwa inaingianga kwa tenje yako. Hata mimi ni bugda na njaa wao kimbuki wa mafutani mzai. Unafikiria ni fiti jo? Ni fiti mzai? Hapana, usinichezeza ovyo mzai. We ni nini kwani nakasirika kijana? Niki muronania ngwĩciria he mbeca rĩu atarĩhĩtwo. Na anake nao nĩ mateng'eragia maũndũ tuetagĩrĩra nginya bonathi mwaka. Aya matietagä rä ra å guo. Mzae, mi ni pesa ovyo ati za mabona. Sisi nina kuzile kitu una maziwa yangu mula unichezee. Na unichezee kwanza zaidi imeanza kujam kimeshika. Sahii kwanza nimecheza kiforeign. Auga foreigner. Nishacheza kiforeign sahii. Nimenyanya. Sahii ukicheza na mimi sahii na wabugda tu sahii. Embu ongea Kiswahili tunasikia. Ate vugunda. Na wabugda mido zangu mnikanjie. Wanajua ni jana na na kaida handu hega. Hĩndĩ ĩyo marĩ o maĩ-inĩ. Chacha kijana yangu. Mukuha rĩu. Si urudi basi kwa hugururu. Tuangalie hapo. Sirudi. Sasa unaingia tu kwa ziwa, unajua mambo inaongera wangu ardhi kavu. Mtaani imesema hivi, maziwa yangu ni jengwa tena fresh. Kapa saba so nane ndio nitakuwa kioo. Kama si hivyo mimi nikasiko kioo na bugda. Okay, tuambie mzuri hii bugda ndio tuelewe. Na wanyuria ate kunyuria kunyuria na ndaigua tarĩ Sayuni yoka handũ. Akuya gutuneana. Mzee wa nyuria na supplies tuko hasa pa mahipo buda mdomo inakumeza ukiwa mzima kikapsule. Aigua nĩegũtũrekereria nguo. Oi Ngai. Hirarĩ banga mwanake ũyũ na mathata. Mwanake ũyũ na mĩanga kĩ. Kijana, umesema pesa yako ni ngapi? Kapa saba na so nane. Nĩarona nĩena ciana nĩ 7,800. Nĩ 78. Hira nĩ mũbange. Ah, ũyũ waragia ũguo gũtirĩ kũndũ angĩtũhira. Nĩ niĩ ndĩmwandĩkĩte na gũtirĩ kĩndũ gĩake ndĩmũtunyaga. Aende ndĩmũhe mbeca mweri ũtathiĩte nĩkĩ? Azae kuna za last month. Mita mabugda. Endaga thirĩ atarĩhĩtwo. Cheki. Mimi nikidiste pahar mutatii. Arũge gatarũ. Mita diste. Unasema nini? Maikaragete ũguo mwanake arahoria gatarũ. Na aregũtha iria-inĩ. Ndũĩ nĩ mũtubĩri wĩ gatũ. Andũ aya mathiaga na tũbũti tũtũ rĩ. Maĩ nĩ moyaine kĩ? Namo. Ona gũtuĩkaga nĩ mahakanagĩrĩrwo iria-inĩ nguo yeka atĩa? Ikamamenya. Ikamamenya. Karathi, wewe! Wewe! Jazino! Etagwo Jazino. Etagwo Jazino. Sasa unakata na ndo yangu mzae, nani atakula? Juu sahi mko hapo na mtabuguda, nani atakula? Wewe choka. Mwanake arahũra ndia arabuĩria. Aramatiga maĩ-inĩ. Orĩ. Maciwa no gũthiĩ na maĩ ũũ. Ĩracũgio nĩ maĩ. Ĩkĩinainaga. Yes. Akinya kũrĩa thĩ nyũmũ aramũria, Mzae! Mzae! Unaniorganize ama ni yes? Mũkuharĩ. Ira nĩ wĩ itherũ rĩigũru. Mwanake Ngai ũnje icio nguo. Wĩte cimenyaga na maniũrũ. Ũngĩona ciaruta maniũrũ igũrũ ũguo nĩ iguĩ ciu ciraitĩra mata. Ciamenya kwĩra kamengeni. Na nĩ tũrĩa gĩcagi, nyama ya gĩcagi ĩ cama. Mũnĩkiri ũrĩa mũnĩmwanĩrĩre. Ewe! Jacino! Oya, mna digest. Hapo mna nyuri. Ndio maciwa ya werere rio nĩ maĩ. Angalia simu. Mzaya anakus. Anakus ni hakuna. Anakus nini? Mzae. Mzae umelijenga kapa mbili. Balance. Balance rada mzae. Chukua hiyo mbili kwanza, hiyo ingine nakuja. Sasa hizo zimebaki kibalance, mlale hapo mtatii. Ngirigorio rĩ nĩ kwanjia kũgĩa mairia. Aria na ĩno nĩ Gen Z matirĩ mĩanga kĩ. Mĩrũrũ. Akĩhothania. Cirakinya. Ehe. Ndio mjue mimi ni captain. Itabidi mchilax hapo. Mamweterere. Nĩ hwainĩ iria nĩ rĩthũkaga. Marĩa nyitĩire rĩu mũndũ mwena na mwena. Oi, ira nĩ kaba ũngĩagũrire matatũ. Ndĩ no kuma tũngĩauma. Tũninĩra maĩ-inĩ. Ira rĩrĩ mũtigĩtumbĩra mũmũrũmĩrĩra na inyuĩ. Nĩũrona nguo nĩ ciathamia na kwanja ĩrĩa nĩ njiairĩ. Ici cia mũgoma itikoragwo njega. Mwanake aramaumire na rungu marendaga gũthiĩ Sayuni, mecirĩtie nĩ nguo. Nguo ya maumĩrĩra. Woi Ngai, acha kanderere mzae, nimemuoka naye. Mmecheza kaa nyinyi sasa, hivyo ndo freshi mboka inapigwa, hii sio design. Sawa mzae, sio kucheza hapa na maziwa, eh? Sisi tumekuja hapa kutafuta keroma, mnakuja kutuchezea mzai. We ngurumiza hii kitu, ngurumiza hii kitu. Magĩkinya hũgũrũrũ-inĩ ararĩ mũbute kwenda kabisa Nonsense. Na makinya yako isonwo ni mpaka rũruka rũrũ nĩ rũrume. O makinya thĩ nyũmũ rĩu irarĩ nake nĩ anyita mwaki. Arero mzae wacheza ovyo, silichezeza ovyo anakus mimi madaimula yangu aki yangu kiroma nimeona wewe unataka kifore sikishashola gũkuana na ngirigorio rĩ baugĩte rũciũ rũngĩ. Thabarĩ ya Naivasha matikenda. Marakunda ĩrĩ makĩrana ũyũ na tũtwarĩte kwĩ mumo ũraria gĩbũrana arĩa tũtigĩte iria gatagatĩ tũracũnagwo ng'ong'o nĩ nguo.